Fanya kazi ya askari, chunguza, tafuta ukweli. Siasa wachana naye. Yes. Siasa wachana naye. Thikũ ĩmwe tu thutha wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto kwerekeria morũrũ make kũrĩ mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria George Kinoti akiuga arĩ na mũbango wa kũhaka wabici yake ndoro na kũmũnina kĩũteti, rĩu amwe atongoria kĩama kĩa Jubilee nĩmeyumĩrĩtie gũtetera Kinoti na kwagĩra kĩene mĩario ĩno ya Ruto. Gavana wa kaunti ya Kiambu James Nyoro ũndũ ũmwe na mũmbunge wa Gũthukio Maina Kamanda na arĩa mekwaragia marĩ kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Our Lady of Fatima mwena wa Ting'ang'a kaunti-inĩ ĩno nĩ maugire ũndũ wa bata ũrĩa Ruto angĩka kwa ihinda rĩrĩ nĩ kwĩyeheria gĩturwa-inĩ gĩake handũ ha gũtinda agĩtharĩkĩra arĩa mararuta wĩra wao. Ingekuwa ninaona kuna jama na serikali ambao ninafanyia kazi, kazi yangu ni kujiuzuru nitoke, kwa sababu kama umefika kiwango hiyo ya kuwa unaona ya kwamba kuna shida, ujiodoe. Nyoro akiuga nĩ ũndũ wa kĩeha gũtharĩkĩra na kũnyararithia wabici ĩhũgũkagĩrwo mahinda kwa mahinda gũtegũra ithiũrũrĩ ngũrani na mũno makĩria cia ũgitĩri wa mũingĩ. Sasa hatuwezi kuwa tunapiga hiyo ofisi na tena tumeipea responsibility kubwa aina hiyo. Kama ni mtu ambaye upendi an individual, huyu babas ambiwa atoke, lakini institutions DCI, na ndio tunasema hata corruption, mambo yote ikitoka kwa DCI inaenda kwa Director of Prosecution. We have to respect those institutions. Ona kũrĩ ũguo amwe atongoria arĩa manyitaga Ruto mbaru nĩ makinyĩrĩirie no mwaka Kinoti aitherie ciĩgiĩ ũthuthuria netheme gũkururio mũthako-inĩ wa kĩũteti nĩ ateti. Penda kumwomba kwa heshima kubwa President of the Republic of Kenya amwambie police officer Kinoti aanze kufanya kazi ya polisi, asifanye kazi ya wanasiasa. Maya mokĩte rĩrĩa atongoria kĩama kĩa ODM matongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa nini mbunge-inĩ ya Senate James Orengo mahithũrĩtie mũbango wa kũhagũra Ruto gĩturwa-inĩ gĩake. What you must do is resign. And if you can't resign, we must help you resign by impeachment. Hello? Because under the Constitution, that means you failed to adhere to the Constitution. But there's a second reason for impeachment. If you are suspected to have committed a crime. Ruto hĩndĩ ya mathiko ma Sergeant Kipyegon Kenei na ũrĩa warutaga wĩra wabici-inĩ yake nĩarahithũririe atĩ kũrĩ wabici ikoretwo ĩkĩhũthĩrwo ũru harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩmahoria kĩoneki gĩake gĩa gũkahũranĩra gĩturwa kĩa president mwaka wa 2022 kũrĩa arakinyĩrĩirie no mamũragire no gũtirĩ hĩndĩ ekwenyenya.